Nindakũnyita ũgeni. Nindakũgeithia ngeithi wĩ mwega. Amũkĩra ngeithi ici harĩa hothe ũrĩ. Na thengiũ mũno makĩria. Nĩ gũtuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Hamarĩtwo njĩtagwo Magi harĩa andũ acio ageni thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno itũ njĩtagwo Magi na ndĩ mwana wa Ngai na nĩ nyendete Kristo na igũrũ rĩa mothe ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai mũno makĩria. Na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo Ngai nĩ aheire chance ĩngĩ ya kuona mũthenya ũngĩ mwega. Ndĩ mũkenu. Ona maũndũ mangĩkorwo mahiana atĩa as much as kwĩna mathĩna maingĩ rĩ, Ngai nĩ atũmire tuone mũthenya ũngĩ. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na irathimo ciake. Tondũ to kuona tu mũndũ njũkĩrĩre ndĩ na mwĩrĩ mwega, ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Nĩ tũrambĩrĩirie mweri ũngĩ na ndĩ na mwĩhoko mweri ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ wa irathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai twĩthama nĩyo Exodus no igũrũ rĩa maũndũ mothe ngacokeria ngatho harĩ andũ othe marokire thĩinĩ wa channel ĩno. Ngai atuĩke wa gũkũrathima na haha tũiguaga kiugo kĩa Ngai peke yake. Ndikuga nĩ peke yake for now but thaa ici nĩ kiugo kĩa Ngai tũrabundithania. Na rĩu reke tũhoe nĩgetha tũthome kiugo. Ngai owe Mũmbi wa thĩ na igũrũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Baba nĩ ndathathaiya rĩtwa rĩaku na ndauga gũthera nĩwe na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũma nĩ ũtwĩkire Baba tuone mũthenya ũngĩ niĩ na nyũmba yakwa. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ũhete mathikagĩrĩrie kiugo gĩaku Baba. Anytime nda upload video Mwathani nĩ mathikagĩrĩrie Ngai. Ona nĩ mandĩkaga message ona nĩ manjaragĩria nĩ manyũmagĩrĩria Baba. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria Baba. Thengio nĩ kũhe andũ aya Mwathani ona marĩ atano ona marĩ erĩ Ngai ona me mũndũ ũmwe wathikĩrĩria kiugo kĩu Baba na kĩamũteithia. Ngagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai Baba. YouTube channel ĩno Baba ngũhoyaga twĩkĩre andũ arĩa Ngai ũrongoreirie ngoro ciao marabatara gũkũmenya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ahoya Baba ngĩthoma kiugo gĩkĩ Ngai taũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndikarie matũhũ Baba na ndigathome nduĩke wa kũremwo no ũndongorie na ũnĩ guide na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthiĩ Genesis. Akimimina Genesis. I guess nĩ ndĩrathomire Genesis kwa ihinda but now reke tũthome Thama 7 Exodus 7. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, we nĩ ngũtuĩte ta ngai ya Firaũni nake mũrũ wa nyũkwa Haruni egũtuĩka mũnabii waku. Ngai nĩ amũhe andũ a kũruta wĩra tondũ Ngai agwĩta wĩra-inĩ wake rĩ no nginya akũhe andũ arĩa mũgũtigithania tondũ wĩra wa Ngai. We ũriugaga ũrĩa wothe ndĩgwathaga nake mũrũ wa nyũkwa Haruni nĩwe ũrĩraga Firaũni arekererie andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. No nĩ ngũtũma ngoro ya Firaũni yume na ona ndaingĩhia ciama ciakwa na morirũ gũkũ bũrũri wa Misiri ndakamũigua. Niĩ ngĩthoma part ĩno na nĩ he ũndũ ndirikanaga. Reke tũnjarie politics kidogo tu sana. Kwĩ andũ maugaga atĩ mũtongoria wa bũrũri ahiana kana niĩ ndirauga ndahiana ndirauga nĩ ahiana but niĩ he ũndũ ũmwe njũĩ. Ũngĩkorwo Ngai arĩ na ũhoti wa kũmia ngoro ya Firaũni koguo na athamaki arĩa maratũthamakĩra thaa ici Ngai no eke ũrĩa wothe angĩenda nao. Niĩ koguo harĩ niĩ ngĩigua mũndũ agĩteta maũndũ maya ndĩmwĩraga atĩ hoya tu Ngai we mũtũrĩre waku ũthiĩ wega tondũ hii mambo uwezani nayo kama ni mkono wa Mungu. Gũkorwo nĩ wendi wa Ngai ahiana ũguo we ndũngĩmũcenjia no Ngai we mwe koguo we no ũhoire Ngai atuĩke wa gũgũteithia nĩgetha ũtuĩke wa gũsurvive no gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũguo nĩguo niĩ ngĩkora mũndũ akĩnjũria kana akĩyũria ciũria icio niĩ ũguo nĩguo ndĩmũcokagĩria. No Musa nĩ erwo niĩ nĩ ndũ ona ndaringa moritũ maigana atĩa ndakamũigua. Ningĩ nĩ ngatambũrũkia guoko gwakwa kũu bũrũri wa Misiri na ndute ikundi cia andũ akwa Isiraeli moime kuo na ũndũ wa ciĩko nene cia ũtuanĩri cira. Na andũ a Misiri nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ngatambũrũkia guoko gwakwa njũkĩrĩre bũrũri wa Misiri na ndute andũ a Isiraeli moime kuo.
Musa na Haruni magĩka o ũrĩa Jehova amathĩte meke. Musa arĩ na mĩaka 40 nake Haruni mĩaka 83 hĩndĩ ĩrĩa maragia na Firaũni. Musa arĩ na mĩaka 80 ni 88. Haruni arĩ na mĩaka 83 83. Ngai nĩ araria na andũ aniarangu. Andũ 83. What? Jehova akĩra Musa na Haruni atĩrĩ, rĩrĩa Firaũni arĩmwĩra atĩrĩrĩ, ringai kĩama, nawe Musa wĩre Haruni atĩrĩrĩ, oya rũthanju rwaku ũrũikie thĩ o hau mbere ya Firaũni, naruo rũgũtuĩka nyoka. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Haruni magĩthiĩ kũrĩ Firaũni, nao magĩka o ta ũrĩa mathĩtwo nĩ Jehova. Haruni agĩikia rũthanju rwake thĩ mbere ya Firaũni na anene yake, naruo rũthanju na rũgĩtuĩka nyoka. Nake Firaũni agĩta andũ arĩa ogĩ ona ago na aringi ciama na a Misiri, nao magĩka o ũguo magĩtũmĩra maũgĩ mao ma ũgo. Good. Nĩ tuoka point ĩngĩ. Harĩ andũ arĩa metĩkĩtie mĩtũrĩre yao no nginya maringĩrwo ciama, nigetha mamenye atĩ yani we mũtũrĩre waku no nginya ũringĩrwo ciama. Reke kwĩre no igua andũ aya mahũthĩrire ũgo, koguo na andũ arĩa nĩ mahũthagĩrwo. Okay, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Niĩ njugaga kũmenya mũnabii wa Ngai we mwene, tondũ mekuo. Imagine wanabii wa ukweli wako kabisa. Mimi hiyo najua ni ukweli wako, but now kiama ni ati ũkũmamenya atĩa we. Alafu he ũndũ njiguaga, no ũngĩkorwo wĩna roho mũru nĩ ũgucanagia na roho mũru. Ũngĩkorwo wĩ mwana wa Ngai nĩ ũgucanagia na andũ arĩa me side ya Ngai. Guo nĩguo njiguaga, ndingĩkana wewe ndio ũraigua ũndũ ta ũcio, but andũ nĩ mahũthagĩra ũgo kũringa ciama na morirũ. O mũndũ agĩikia rũthanju rwake thĩ na rũgĩtuĩka nyoka, no rũthanju rwa Haruni rũkĩmeria thanju ciao. No rĩrĩa ngoro ya Firaũni ngoro ya Firaũni nake ĩkĩrega kũmaigua o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ũndũ wa mbere nĩ wahinga. Jehova nĩ amerire ndegwĩtĩkĩra. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ngoro ya Firaũni ndĩngĩororoa, nĩ aregete kũrekereria andũ mathiĩ. Mimi nashangaa Mungu ni yeye anafanya ngoro yake yume, no akera Musa atĩrĩ, ngoro ya Firaũni ndĩngĩororoa. Mungu nĩ ũgathiĩ kũrĩ Firaũni rũcinĩ ũgĩthiĩ rũĩ, weterere mũcemanie nake hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nile, na ũthiĩ na rũthanju rũrĩa rwagarũrũkire rũgĩtuĩka nyoka. Mũcoke mwĩre atĩrĩrĩ, Jehova we Ngai wa Ibrahimu nĩ andũmĩte ngwĩre ũũ, rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre marĩ werũ-inĩ. No nginya rĩu nĩ ũregete gũthikĩrĩria. Jehova ekuuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgũtũma ũmenye atĩ niĩ Jehova ngũgũtha maĩ ma rũĩ rwa Nile na rũthanju rũrũ rũrĩ guoko-inĩ gwakwa, namo magarũrũke matuĩke thakame. Thamaki iria irĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Nile nĩ igũkua, na ruo rũĩ rũnunge. Andũ a Misiri maremwo nĩ kũnyua maĩ naruo. Rĩu maracemania na Firaũni nĩ kwaria mararia. Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra Haruni atĩrĩrĩ, oya rũthanju rwaku na ũtambũrũkie guoko igũrũ rĩa maĩ ma bũrũri wa Misiri, na igũrũ rĩa tũrũĩ na mĩtaro na tũmaria, ona kũrĩa guothe kũhingũrĩire maĩ, nakuo guothe gũtuĩke thakame. Thakame ĩkaiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri, ona kũu ndoo-inĩ cia mĩtĩ ya mĩtũngi-inĩ ya mahiga. Musa na Haruni magĩka oro ũrĩa Jehova athanĩte. Agĩkĩambararia rũthanju rwake arĩ mbere ya Firaũni na anene yake, nake akĩgũtha maĩ ma rũĩ rwa Nile, namo maĩ mothe makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Thamaki iria ciarĩ rũĩ rwa Nile igĩkua, na ruo rũĩ rũkĩnunga ũũru mũno, nginya andũ a bũrũri wa Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ maruo. Bũrũri wa Misiri wothe ũkĩiyũra thakame. Imagine ũtũthoma rũgano rũu tũkona tarĩ tũrũgano, na nĩ ũhoro wekĩkire. No aringa ciama a
no aringi a ciama a bũrũri wa Misiri magĩka maũndũ ota macio na ũndũ wa maũgĩ mao ma ũgo, nayo ngoro ya Firaũni ĩkĩũma ĩkĩrega kũigua Musa na Harũni ota ũrĩa Jehova aigĩte. Ũngĩkorwo rĩu haha nĩ maratukania mũndũ ũyũ president wao ũyũ mũnene wao nĩ rĩrĩ, tondũ aringi a ciama onao nĩ mararinga ciama igeke handũ ha kũigua rĩ akĩhũndũka agĩthiĩ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki na ndaigana kũrũmbũiya ũhoro ũcio ngoro-inĩ yake. Na andũ othe a Misiri makĩenja ithima hakuhĩ na rũĩ rwa Nile nĩguo mone maĩ ma kũnyua tondũ matingĩahotire kũnyua maĩ ma rũĩ rũu. Amen, amen. Wow. Ngai atũmagĩra njĩra ciothe kũruta mũndũ wake thĩinĩ wa that sink. Reke ngwarĩrie kiugo we wĩ hau, we ũrikĩte mũtondo-inĩ wa mehia, no nĩ ũreyũria kuma atĩa. Ndathoma kiugo kĩu kĩanjarĩria leo sitaki machozi itoke, but ni he ũndũ ũmwe ndona, ona ũngĩkorwo wĩkĩte mehia marĩkũ, hata ikuwe umepitia mambo magani, hata ikuwe ni atĩa mũtũrĩre-inĩ waku wĩkĩkĩte, Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka gũkũhonokia, because we wĩ mwana wa Ngai. Ndũkanerore ũguo wĩnyarare, ndũkanerore ũguo wĩmene, ndũkanerore ũguo wone wĩ kĩndũ hatarĩ. Wĩ mwana wa Ngai na wĩ wa bata mũno makĩria. Tarora ũrĩa Ngai ararũĩra ciana ici cia Isiraeli, tarora maũndũ marĩa mothe aragerithĩria. Ũnjue Firaũni niwe wĩna thĩna, ti andũ a bũrũri ũcio, no tarora maũndũ marĩa maragerera nĩ ũndũ wa ciana ici, tondũ ici nĩ ciana cia Ngai. Onawe harĩ ũrĩ ũndũ ũrĩa ũragerera, menyaga Ngai hamwe nawe, na Ngai no nginya gũkũruta harĩ ũndũ ũcio ũragerera mũritũ, tondũ wĩ mwana wa Ngai. We ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, we ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ ũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na kũmatha ndũgũ yaku na Ngai. Ukitafuta uso wa Mungu niĩ ndĩ na mabiũ Ngai ndegũtiga ũguo. Ũngĩetha Ngai no mwethe na kinyi, na nĩ ũrenda kũmũmenya na kũmuona, Ngai nĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ onekaga, Ngai ndahithaga ũthiũ andũ ake. Ukimtafuta utampata. Niĩ ũguo nĩguo ingĩgũtiga ngũmenyithie ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtiramakania maũndũ marĩa makuohete, gũtiramakania thĩna ũrĩa ũragerera, gũtiramakania mũtũrĩre waku ũhiana atĩa, menya kwĩ Ngai matu-inĩ ũtuonaga na atwendete. Menya kwĩna Ngai matu-inĩ atwendete mũno makĩria na twĩ ciana ciake. Na ndakenaga nĩ kuona tũgĩteceka. Ĩmu ya Ngai nĩ gũtũhonokia harĩ maũndũ marĩa mothe tũragerera. Tuĩka wa kwenda Ngai, tuĩka wa kwenda kiugo gĩake, na tuĩka wa kwenda kũmũmenya. Tũkwenda indo cia Ngai, twakwendaga Ngai akũrathime na ngari na nyũmba na mĩciĩ na ciana na everything, but hutaki kumjua yeye, hutaki kuspend a day, hutaki kufast, hutaki kufanya anything, but ni urenda Ngai akũrathime na indo nene cia thĩ ĩno. Mtafute, mwethe, na ndĩna wĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmuona na nĩ ũgũcenjeria mũtũrĩre. Thank you mũno makĩria. Hau nĩho tũgũkinyia video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Bye bye.